Te Bible nĩ Wanjirũ wĩ kĩhumo. Bishop wa Margaret Wanjiru ũrĩa ũrarĩ gwa Kameme kuga nĩ billionaire, ũrĩa ũrarĩ gwa Kameme gũtwĩra arĩ wa devil worshipper mũnene mũno, arĩ na red belt, black belt na white belt. Nĩguo background cia andũ, okorwo nĩ gĩthiri akĩaria background atũraga kwa gũcũcwo wao nĩ mũganga, okorwo nĩ Maina wa matuta Maina wa neno ng'ang'a atũrĩte atwĩrĩte ũrĩa nake atũire kwago anini aganinire rĩa mũico akĩona gũtirĩ ũngĩ atigĩtie athondeketwo nĩ othe kĩnyita kĩrĩkanĩro no ũngĩ tandĩkai ho ahunjia othe mokaga na akebasi taguo cũcũ wao nĩ mũrogi, anga mũganga nĩo moragaga andũ na kũu anga kũu mokĩte na background ũraigua biũ biũ andũ aya matirabata gũkorwo makĩhunjia injiri tũ tũngĩmenya nake nĩ matuĩkire delivered na nĩkĩo ũkoraga marakara makĩhĩta no akũrage. Jane Kĩmbũrĩ Kĩng'ori onake cũcũ wao arĩ mũrogi mũganga mũnene, nĩ ũrakĩona arũme arĩa othe oragĩte moingĩra maica-inĩ make ũgatuĩka atĩ anga kĩ mũtumia aku akanyitwo nĩ cancer ya nyondo, othe maroraga cancer ya nyondo magakua, ũgatigĩrwo mũthuri o mũndũrũme wenyitĩrĩra mũkagakua nĩ cancer ya nyondo, ũkaneo indo ciothe, ũkamatunya indo ciothe, magatigwo marĩ athĩni ta mũthuri ũrĩa ũrathĩnĩire acoka Amerika atarĩ kĩndũ. Kebasi taguo metũrũgano marĩkirie aganga makĩrĩkia rĩu magĩũka haha makĩyugithia bwana asifiwe. Kanitha ciothe Kenya ihunjagio nĩ makirimino ma kĩroho na makirimino mangĩ andũ any time no tondũ gĩa bishop Joe twaraga andũ mũtitũ wa Ngong'u ndiĩ mũtitũ no agĩthirire no e mũirĩtu atwarire mũtitũ wa Ngong'u akĩaria ndeto ciake agũtica na mũcinga na gũtirĩ mũ bishop kana mũ pastor amena andũ aingĩ ũtarĩ mũcinga na ti mĩcinga registered ũtoĩ manyitire mĩcinga atĩa rĩu agũtwaraga kũndũ agũtica na wona ũyũ ĩ ĩno ndaiguire nake athiaga akĩũhakaga maguta mwĩ nake ngari-inĩ akuonie rĩrĩa ũkaria ciakwa. Tandĩkai hau mbica ndeto icio ciothe nĩtũheagwo gũkũ mena mĩcinga nĩkĩo andũ makiraga. Andũ na mũno matikiraga atĩ nĩ ũndũ wa maguta ma Ngai, makiraga nĩ criminal criminality ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio ũrahunjia hau. Andũ nĩ gũkira makoragwo makirĩte nĩ moĩ maũndũ maingĩ mũno. Ĩ mamu wa Pastor Kanyarĩ arutaga mũcinga akauhaka maguta mwĩ nake hĩndĩ ĩyo atana kanitha karĩa ahingithirio nĩ thirikari, he mũcirika wake ũmwe wokire gũkũ rũraya athire rĩrĩa amenyire nĩ amuona athire akĩhura mũcinga menake agĩcoka akĩũikia kĩbeti-inĩ akĩũria kwa kuaga mũcinga ĩni nĩ ũndũ wa ũndũ mũru ũngiumĩra aũtica ũguo no nĩwe kuonagia tondũ wamenya ndiro iria muma ũhĩtie warie. Bishop Shama ĩĩ nĩ arĩ nake ndiũĩ Bishop Shama nĩ waririkana agĩthiĩ Germany kenda gũkoma na mũtumia wa mũciĩ ũcio, mũtumia ũcio akĩrakara mũno aririkana nĩwe ũrenda kĩrĩa nĩwe wathũkia kĩhiko gĩake nĩwe wahe mũthuri wake njuku athiĩ amũthũkĩria mũthuri ũcoke coke ũke gũtwĩra mwanake ũcio nĩ Ben 10 athiĩ aharagania kĩhiko kĩene Germany acoka hĩndĩ ĩyo me thimũ-inĩ makĩaria rĩ ndarĩ thoni akonia mũhiki ũyũ mwene nyũmba araria nao na hĩndĩ ĩyo Kate Jinjo rĩ enjaga ũrĩrĩ-inĩ akĩaria na Bishop Shama. Bishop ebanyire araroria mbica na gũkũ no onagia mũhiki ũcio araria live na ũrĩa na Kate Jinjo. Kate Jinjo ũrĩa amũhae ndũgũ na ndũra hĩndĩ ĩngĩ nginya magoka gũtũhenia nĩ mararuta na fibroid atĩ ndũra mũhuti ũguo nyamũ ĩkaminjũka fibroid nĩ cieruta ciagwa thĩ tondũ kana nĩ cionirwo nĩ acio marĩ kanitha. Nonsense, ũira wa maheni wa kũrĩhwo andũ me wĩra. Bishop Shama maica makĩmenana na andũ me wĩra, andũ me wĩra ici ndeto cingĩ tũkaria ũkũrũ. Eh? Aragia na Kate Jinjo live live e nyũmba kwa mũhiki na hĩndĩ ĩyo we mwĩtĩte mũmwĩtĩte oke ahunjie Germany atĩrĩ mũhunjia no mĩtugo ĩrĩa areka na arenda gwĩka nginya kwa mwene nyũmba nĩkĩo mũirĩtu ũcio aimĩrire haha akĩmwanĩka mwene mũciĩ mwene mũciĩ nyũmba ĩyo arĩ nĩ okire tũgĩka show nake mũirĩtu ũrĩa mũrona ũretwo Sarah Jane show-inĩ nĩwe warĩ wa mũhostĩte Germany nĩkuo aikaraga atiga matigithania na mũrũme acoke athiĩ akaige mũthuri mwene mũciĩ ũcio nĩ mwega mũno no mũka nĩ karũrũ mũno mũkararũra atĩra nĩ kũregarega na ngĩkoma nawe tondũ akuhete gĩtĩo kĩa mũhunjia wacoka ũrĩa kũu nĩ ũraria na kĩtijinjo ndeto cia wendo na wĩ mũtumia we mũthuri wene. Nonsense. E story cia njamba nyingĩ mũno kwanza mũthuri ũcio Bishop Shama. Kenya gũtirĩ mũbicobu nĩ thĩna wanyu thĩinĩ mũkaiywo. Mũigua JJ aciarĩirwo nginya gũkũ America no acio nĩwe ũheanaga mbegũ nĩaugire akĩhunjia kĩhunjio gĩake JJ ndamakagia tondũ nĩ wa Indi nĩigaga mũndũ ũrenda mbegũ oke ndĩmũhe niĩ mbegũ ndiumanagwo. Ũcio ndamakagia tondũ aragia life life na rĩmwe ũguo aragia nĩguo ekaga. He mũirĩtu ũramenyerete kũgeithagia wa kameme o mũthenya wĩtagwo Lisi wĩ Jeremani. Lisi hi. Eh, nĩ shout outagwo ona kaba we aya angĩ othe nĩ maikĩtio mũhu macio nĩ makomirwo magĩteo areco na hau na no Lisi ageithagio na gũkũ na gũkũ Seattle kwĩna kana ti Seattle. Ĩ Boston nĩ kũrĩ mũhiki ah every state anga nĩ kũrĩ JJ endagwo kĩa hinya na na ndaregaga kana mũka kwa athimbĩte ũguo church Sunday no Texas kwĩna kana ka mĩaka 2.5 birthday ya kana ndatũmĩirwo mbica kana JJ. Ngaĩ. Ũcio nĩ shout outagwo ĩ wanyona ndĩrakenete shoutĩtwo gwakwa Inooro ũcio shout outagwo ndĩire gwa Kameme Risi Risi kwenda umĩre gĩko gũtũhe rũgano. Na mokaga kanitha matirĩ thoni, mauma rũraya magathiĩ kanitha kwa JJ mekĩrĩte mĩbuto gũtica mũka mũka maroraga ũũ kĩonaga mũka kwa akĩnyira andũ kwarakarĩte mũtumia ũcio okaga tu ĩyũrie gĩtĩ kĩa mama kanitha no ũngĩmũrora nĩ arigagwo inyuĩ mũngĩũĩ inyuĩ andũ me wĩra oragia mathaa marĩa thira rĩa gakome ũcio no ũngenagia ndĩmũroraga ũguo tu na ngathikĩrĩria mũrũme nĩ akĩrĩ mwega nĩ kansora wega wa JJ e ũgĩ na mataro nĩ ndĩmwendete to mataro make matingĩbĩrwo mũndũ nĩ ataraga andũ wega no maũndũ mangĩ spiritual nĩ thĩna wanyu haro matu-inĩ eheria hunjĩrio ndeto wĩinũke nĩ mũgĩ ũgĩ natural aciarĩtwo mũgĩ ndũngĩtia irimũ ndũngĩtwara JJ aca nĩ mũgĩ ona ũngĩtia irimũ ndũngĩtwara manikuci nĩ mũgĩ andũ arĩa ogĩ tũkamahea credit. No waikara ũru rĩ na nĩ ũrenda mũndũ rĩ JJ gambe gũthimanagwo nginya mahunjio-inĩ nĩguo akĩrigwo aramaanisha kumbe nĩ gĩa biũ nĩ kũmahea mahete biũ ndagĩte ciana hakuhĩ thate ika na itirĩ hamwe na ithiũĩ ũrĩa ikaumĩra gũkũ na gũkũ na gũkũ so thĩ yothe no atumia aingĩ a thikũ ici rĩu no mwana marenda matirenda commitment yarenda ndakenagĩra nawe akũhira ihu ĩta ihu ũrendaga ĩ we ndũgacoke gũthĩnia coke kũngia we nĩ ũguo biacara cia nyina akĩithiragĩra hau nĩkĩo akĩra mwanake ũngĩ TikTok we ngui ĩno ĩthĩ na nyũkwa ĩ nĩkĩ ũnginyagĩra nĩkĩ ũnjũragia nĩ ararumire mwanake ũngĩ amũkinyĩrĩte we warĩ baba anga warĩ kĩ ĩndia gũthomithirie ĩ ĩndia teithirie nyũkwa nĩkĩ ũrenda kũrehe ndeto icio ciothe mĩtandao-inĩ ciake mwanake araumĩrĩte kũrehe ndeto ndoĩ ciana tũngĩmugĩra nĩ kũmũigĩra hau rĩ no mbu ũngiuga ta iria cia Ndemethio nĩ kũhithwo ingĩhithwo nĩ cia Ndemethio ciahithirwo tũkĩo nĩ ciana cia atumia erĩ na kwarĩ na atumia ta anana mena ciana makĩria ciana ciĩko cia Ndemethio ciothe nderetwo nĩ 26 nĩ cousin yake cousin yake wendagia CD Mombatha okorwo nĩ ũnyonaga haha we ũkahũrĩra hai hai ũke twarie cousin yarĩ ya Ndemethio Ndemethio anjirie gũciara na ciana cia rika ritũ Ndemethio arĩ mũthuri mũkũrũ Ndemethio anjĩtie gũciara mĩaka ya tene biũ ndigũtinda ngĩcokera ndeto ĩyo tondũ ndirikanaga ndĩ mwana tũgĩthikĩrĩria rwĩmbo he rwĩmbo he anti yakwa ahikĩte nĩ mũthuri wĩtagwo John rĩu nĩ mendete karwĩmbo kau mina John mere hatironi ya gũtigana gwitũ nawe John mere hatironi rĩu mendanaga nĩ mendanĩte mũno matinda makĩina nyĩmbo cia Ndemethio iria cia thani ya kĩnanda tiga inyuĩ mũrakorire CD Gen Z matiũĩ ndeto icio matiarĩ aciare thani ya kĩnanda nyĩmbo cia Ndemethio ciahũragwo kũndũ ĩ gũkũ ciahũragwo 24/7 marĩ na wendo mũnene mũthuri na mũtumia wake rĩmwe twahũraga mũthenya wa weekend ũgũtinda kĩnanda nyũmba na ithuĩ tũtinde twĩroreire tata na mũrũme makĩina twĩ ciana nĩramendanĩte wendo ũcio mũnene ũguo ndũkĩrĩkagia wega John mere hatironi ya gũtiga nĩ gathuri gĩkombanĩte gũtiarĩ na idea ndacokire kũmenya rĩu thukuru ĩhingĩtwo ngathi ningĩ hĩndĩ ĩngĩ thukuru yahingũrwo yahingwo ta next year next 2 years eh o thukuru yahingagwo tũkagĩrwo tũkamũikaria so rĩu rĩu twathiĩ tũmenyete John matirĩkagia wega nao so rĩu Ndemethio rĩ na ciana 26 we cousin ya Ndemethio umĩra umĩra ũrĩhe ũhoro endagia CD Mombatha kuma tene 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 arũme arĩa mendagia CD cia mĩkwa ina endagia mĩkwa ya John wagithĩ wagĩtukania cia andũ angĩ aingĩ so andũ amwe Ndemethio wega anjĩtie gũciara mĩaka ĩyo ya tene ũguo ũrareheirwo ciana ona ũngĩrora Jane wake nĩ ũkuona nĩ wa mĩaka 40 kĩndũ ena aigire na 35 kana 40 mũirĩtu wa mũtumia ũrĩa mũkũrũ biũ wĩtagwo Anga Mary anga nako rika rĩa mami mena ciana cia Ndemethio nĩ nyonete mwanake hau na ciana kũhithwo ciahithirwo nĩ mũndũ mũka ũyũ ũgwĩtwo Sabina Wacege tondũ nĩ aiguire nĩ thoni mũno na nĩ arehe andũ a thirikari ũrĩa mbarĩ ya Gaitho mekirwo mathiko-inĩ ma ithe marũgamĩrĩrwo nĩ awaithitũ andũ matioka kũmũcambithia mũthenya wa mathiko mũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire mũkahenia mũkaga kumĩra ũguo nĩguo kwa Ndemethio gwekirwo na andũ aingĩ matiamenyire gũkĩhithwo atumia othe na ciana ciao makĩheimwo nginya access ũgĩtinda ũkĩhũrwo mbica cia atumia erĩ na karo rĩ nĩkĩo karo mũke moragia ũkathika na ũrĩ maingate karo nyina aciko ingatane rĩu ũguo nĩguo kũhanaga gĩkũyũ-inĩ ndũĩ no ũkĩhenio no ũkĩhenio. So anyway maheni maingĩ na njukũ ci mũrĩo. So anyway twehere hau ũndũ ti ũmwe ũndũ ti ũmwe atĩ nĩ gathenge Ebimore nĩ wega biũ ciatigire ciana cia kũigana no nĩwe werathĩire gĩkuũ gĩake ndĩmwĩraga rũrĩmĩ rwĩ hinya mũno Ndemethi nĩwe werathĩire gĩkuũ gĩake aigire akĩina rwĩmbo rwa ndukũ aigĩte ngari ĩkagariũka maita maigana ngĩmwĩta maita merĩ agĩũkĩria mũtwe kĩnjĩra John ũkango mumunye rĩa mũico ta hei gĩbungo kĩu kĩa ngari. Tiga ngĩmwĩta kĩrĩ gĩbungo kĩrĩa inĩte atĩrĩrĩ ngari ya gũthira ĩngĩ ĩkĩriagariũka maita matatũ wũi arata ngari ya gĩkuũ kĩa ndukũ yagariũkire athiĩte kwa ndukũ na aracokire gũkua tiga njata yakwa eheria njata wakwa ainagĩra ũrĩa ainĩire Salome wa Njirũ wa Cege MP wanyu wa Murang'a nga women rep marĩ ndũgũ mĩaka ĩyo na akĩmũciarĩra ciana igĩrĩ ndĩrenda rĩrĩ mũnjĩre ũhoro wa kĩrĩa. Rwĩmbo rũrũ rwa John Demetrio tandĩkai gĩbungo kĩu kĩrĩa inĩte atĩrĩrĩ, ngari yao yagariũkire maita matatũ agĩkua agĩthiĩ kuona mwendwa ũgwĩtwo Ndukũ. Ona gĩkuũ kĩa mũthenya ũyũ rĩ, wa Esther nĩ augĩte atĩ nĩ thimũ ahũrĩirwo na ũtukũ, ndika nĩ ya karo, agĩthiĩ ateng'erete agĩthiĩ kwambũrwo nĩ ngari. Nawe nĩ akĩrĩte Ndukũ akamweterera, njeterera ona niĩ ndĩo njĩra we Ndukũ ĩ, njeterera ona niĩ ndĩo njĩra. Inyuĩ mũtiũĩ rwĩmbo rwa Ndukũ? Maendi ya Ndukũ ĩ, Ndukũ nĩ arathĩte gĩkuũ gĩake nayo ũrĩa kĩa ngari, tondũ Ndukũ akuire kĩa ngari acoka amwĩra ũkanjeterera ona niĩ ndĩo njĩra, ũrĩa ngari ĩkũgario yagariũkire maita matatũ, gĩkuũ kĩa accident nĩwe werathĩire. Nyĩmbo rũrĩmĩ rwĩ hinya mũno. Kĩbungo kĩu gũtirĩ mũndũ ũririkanaga. Eko Ken gĩ Ken nĩ wamenyaga nyĩmbo ta nyandĩkĩra gĩbungo kĩu kĩa kĩrĩa, tondũ no makorwo matiũĩ gĩbungo kĩa rwĩmbo rwa Ndukũ harĩa ngari ĩkĩgariũka maita matatũ nĩgetha Ndukũ athiĩ agekĩrwo maĩ kĩa agakue. Twathiaga Gatanga mũkũrũ we kuona aciari, ĩ mathiaga Gatanga kuona aciari, Krisimasi tũkenanĩre, ngari itũ ĩkĩgariũka maita matatũ, woi arata ĩkĩgariũka maita. Rĩu akiuga to hau Gatanga, to njĩra ya Gatanga aranyite agũthĩirwo group ciakĩambata njogo, ĩtaho agũthirĩra njĩra ya Gatanga, mathiaga Gatanga mũkũrũ we kuona aciari, no haha athiaga kuona karo na ũtukũ, ngari ĩkĩgũthana. Yes, ti Sabina, Sabina eheria Sabina ũrĩa ũmbagwo nginya nĩ DJ Fax ũmũthĩ ũyũ, mũndũ ateremwo nginya nĩ ihĩĩ cio, tigana nake mũtumia useless. Nĩwe wagiririe gĩkuũ kĩa Jeff kĩrũmbũiyo, nĩwe wahakanire na mbeca cia GMO iria arareheirwo nĩ Bill Gates, mũhe andũ fertilizer cia gũthũkia tĩri Kenya. Nonsense. Tĩra kinja haiya na nĩma ndĩrona mathiaga Gatanga, twathiaga Gatanga mũkũrũ we kuona aciari, Krisimasi tũkenanĩre, ngari itũ ĩkĩgariũka maita. Maũndũ no ũtamũke magakahinga, ngari ĩkĩgariũka matatũ agĩthiĩ Gatanga. Ũmenye njĩra ya gũthiĩ Gatanga rĩ nĩyo oete, tondũ nĩ akiuma na Thika taũni mai marĩ gwĩka mbeca gũcangithia mbeca, gwĩtagwo atĩa, marĩ gũcangithia mbeca cia mwana wa kĩgia wa Esther, ndika nĩ wĩga gũkua kana nĩ ũngĩ warĩ mũrwaru, kwĩ cai mekaga wa gũcanga mbeca thaa 8 cia ũtukũ, na nĩ mũrĩu rĩ, akĩingĩra ngari o haha akĩambata na njĩra ya Gatanga rĩ, akĩrĩhwo akora kĩrori, ngari ĩkĩgariũka o ũrĩa arathĩte, nĩwe wagũthire kĩrori na thutha, koguo akĩgũtha rĩ, aminjũkire akĩgariũrũrũka hau, akorwo atiga bara ya Mũrang'a aingĩre na ya Gatanga. Agĩtũma rambi rambi kũrĩ Ngai, Ndukũ amweterere onake njĩra, koguo arĩ njĩra ya woka ũkĩa ngari. Yes, andũ a Ngai, mũtira like the video, mũrenda kũigua na inyuothe mwĩ harĩa mũtinyendete, like video nĩguo tũkĩmũheaga gũkũ, nĩkuo tũheanaga great.